Itinga rĩa macani rĩa Kĩruru rĩkoretwo na ndũgamano na ngucanio ciĩgiĩ ũtongoria, arĩmi amwe makĩnyita mbaru ũrũgamĩrĩri ũrĩa wĩkuo kwa ihinda rĩrĩ, gũkũ mwahũngĩ wa arĩmi naguo ũkĩohania na ũrũgamĩrĩri wa hau kabere. Mwaka ũcio twaingatirwo na Njũgũma tũrĩ bodi, kambuni ĩno nĩ yatongoretie zoni ĩno na wĩingĩ wa macani, na kumagia hĩndĩ ĩyo macani nĩ maikũrũkire wĩingĩ wamo nginya rĩrĩa tũrokire. Mũikarĩri gĩtĩ wa itinga rĩrĩ Chege Kĩrũndĩ akuruhanĩtie ngucanio ici na ateti amwe, kũrĩa augĩte cingĩthiĩ na mbere ciaya kũhotomia ũrĩmi wa macani itinga-inĩ rĩrĩ. Amwe nĩ ateti arĩa marenda itĩ cia Mũrang'a ngavana, ũcio nĩ ũmwe wĩna bata na kwenda kũhũthĩra kambuni cia macani, na tũtingĩtĩkĩra moke mahũthagĩre kambuni ya macani atĩ mũndũ agetha gĩtĩ gĩake gĩa ũteti, ũguo tũtingĩtĩkĩra. Na nĩkĩo mambĩte mbara ĩyo. Andũ arĩa angĩ mambĩte mbara nĩ chairman wa T-Board nĩ ambĩte mbara na ithuĩ, tondũ kuma kĩambĩrĩria nĩ agĩgeretie mũno gũtũthoga, na koguo mbara icio imwe na kũu. Oroho no ateanĩirie mũcemanio ũrĩa wĩtĩtio mũthĩ wa Jumaa nĩ bodi ĩrĩa yahagũrirwo, akiuga mũcemanio wa oro mwaka wĩkagwo rita rĩmwe. Gũkĩrĩ ũguo arĩmi a macani gũkũ bũrũri-inĩ nĩ mahetwo mwĩhoko wa kũgacĩra kwa ũrĩmi wa macani o hamwe na marĩhi ma igũrũ, ũndũ ũrĩa arĩmi maugĩte mangĩenda ũkinyanĩrio na ihenya. Twahĩtũkia na ũrũmwe twauga andũ acio maratũmwo, tũtikwenda matũmwo rĩngĩ gũka gũtũthũkĩria kambuni itũ, tondũ kambuni itũ tũnyitĩte bodi ĩrĩa ĩho mbaru, na tũkauga kũringana na ũrĩa ĩrathiĩ na harĩa tũrutĩte nĩ tũrona matokeo. Tondũ twarĩ na mbeca nini mwaka ũcio ũngĩ twahetwo ciringi 43, ũmũthĩ tũhetwo ciringi 51. Tũrona rĩrĩ ikinyũkia rĩega nĩ ũndũ wa ũnyitanĩri wa bodi ĩrĩa ĩrĩho gũkorwo ĩkĩrora bata wa mũrĩmi. Koguo mogarũrũku ma thoko nĩmo macio, na nĩ macio nĩmo tũkũrũmĩrĩra na kumagia rĩu gũthiĩ na mbere. Ũhoro wa rĩera nĩ ũgũkorwo ũrĩ ũndũ mũnene mũno thĩinĩ wa cai-inĩ, koguo thoko nĩ ĩgũcenjia na nĩ tũgũcenjania nayo. Ngĩribotera Inooro TV kuma Kĩruru Mathioya, kaũntĩ ya Mũrang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnuthia.